Andũ maumaga kũraihu kana atĩa? Na Ngai arĩ o kũu maũndũ makoragwo marĩ o mega. Rĩu ona Mr. Wonderful ndĩna kanyamũ kanini gake tondũ mũndũ eka wega rĩ ithe ndagĩka wega. Ningĩ mũndũ wĩkĩga nĩ aramũthambia. Karibu Mr. Wonderful. Haha hena ciringi 5,000 kiratũ na mũbuto. Mũndũ eka wega rĩ na mwagĩũka mũkagũra thwiti harĩa ũguo nĩho nyendagia. Haha nĩho ndĩracĩbagĩra nĩ mũrakĩona. Ndire ndaruta ndakora hena ciringi 7,000 Rais Mwangi 2 Mr. Wonderful 5 na ndĩrenda gwĩthira tondũ nĩ ũndũ wa jamu. Ĩtagwo Thuo Sam wa thwiti na hũraga ngita hau ngĩentertain na customer. Customer gũra thwiti na hinya wake Ngai, na hinya wake Ngai, ũkone hinya waku na hinya wake Ngai. Ndĩmũrie ũrĩa njĩkaga. Njuragia ũguo, njuragia ũguo thwiti rĩu ciaga gabanda-inĩ harĩa ũguo Kawangware BP stage hau nĩho ngoragwo. Andũ aingĩ nĩ manjũĩ hau Kawangware. Rĩu hũraga ũguo. Customer gũra thwiti nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai ndũkone hinya waku nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya wake Ngai. Gũrai thwiti ũguo njugaga. Asante sana. Thank you so very much. Thank you, thank you. Nake onake Ngai nĩ athiaga ũguo agatwara irathimo kũrĩa irĩ. Imagine ũkĩgĩa gĩtonga 5,000 Ngai na wendagia thwiti Ngai. Nake Ngai onake nĩ ageragia ĩ. Itonga. Asante. Karibu sana Mr. Wonderful. Asante. Thank you. Thank you, thank you. Ndamũgeithia mũrega. Geithĩkai. Asanteni sana. Njĩtagwo Karango wa Mũraya na njũkire kũnyitĩrĩra my sister Lois. No tina ici. Ici githĩ ndiaheo. Ici ndĩrona nĩ cia kĩratũ na kĩ? Na nĩngwenda gũgũcokeria ngatho mũno. Nĩngwenda gũgũcokeria ngatho mũno tondũ ndimũĩ mwanake ũyũ. Na niĩ ndimũĩ na ndirĩ ndamuona na Ngai nĩ nĩwe mũira wa ũhoro ũcio. Angora harĩa anjĩra auma na kĩheo gĩakwa na kĩheo kĩa Lois. Na tondũ nĩarenda gũthiĩ anjĩra njĩre Peter amũhe ndagĩka 2 cia kwaria. Na nĩgetha ũmenye ndagĩka cia kuma harĩa nginya haha na ndarĩ na karamu ndangĩahota gũkorwo andĩka rĩtwa mbahaca-inĩ ĩno cia kuonania mbeca iria ciĩ haha thĩinĩ akũreheire ũũ. Korwo nĩ kũhenania kũhenanagia nĩ angĩakĩhota kwandĩka o hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩ tũkũmũrorete mũno harĩa na mũtungatĩri Mbuna wa Kĩmotho kana ũhoro ũcio aheana nĩ wa ma. No nĩngwenda gũkwĩra Ngai arokũrathima. Na tondũ nĩ woka kũndathima na niĩ rĩu ũnjĩtĩkĩrie ngũrathime nĩgetha wĩra waku wa kwendia thwiti ũthereme. Githĩ ti wega ndĩmũrathime? Tondũ niĩ ti nĩndĩramwĩrĩte eke ũguo. No mũnjĩtĩkĩrie tu njoe namba yake ndĩmũrathime o hanini njoke ndathime Lois nĩgetha ngiumagare. Na ũhoro ũcio nĩ ũgũgĩkorwo wĩ mwega. Akĩrĩ guo. Kĩrathimo ta gĩkĩ nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ tha na hinya. To gũtũra gũteithĩtie athĩni andũ a Ngai, teithagia nginya andũ arĩa me mbia ikahũrwo maita. No nginya nĩ mwĩbundithie. No nginya mwĩbundithie. Ona Ngai ti mũtheri na nĩ tũtwaraga indo citũ kũrĩ we. Rathimagai ona andũ arĩa menacio. Ramu nawe rĩ, ũkĩmenya ndĩ mũtungatĩri na ndĩ haha ũkĩruta gĩcunjĩ. Tũgĩthiĩ na indo ciothe ũkĩhanĩte atĩ rĩu we rĩu atĩ we nĩ Ngai ũkĩra. No nginya ũmenye onawe ũrĩa ũgwĩka. Ĩ ti we. Asante. Nĩ nĩ warathi mwega mũno nĩ wonderful. Ũkwenda kuga mwanake ũcio etagwo Samuel. Samuel Karanja no njage kĩndũ kĩnene ingĩmũhe no niĩ rĩu niĩ o ũguo wĩra ũcio ndutaga wa thwiti na no ngũka gũgũcerera mũthenya ũmwe nĩ ngũka gũgũcerera nĩgetha thiĩ ndĩmuongerere gacitoko tondũ nĩ wega mũndũ ũretũma na nĩngwenda kwĩra anake a thikũ ici arĩa othe mekuo na nĩngwa bishop anjĩra rĩrĩa ngatua gũka ngakwĩra andũ aya othe nĩ magoka nĩngwenda kwĩra anake arĩa mekuo na airĩtu wĩtũme tu mũthenya waku no ũgwĩka atĩa no ũgũkinya ĩtiguo na kaũndũ kamwe mũtoĩ kĩrĩa gĩatũma hutio nĩ thwiti mũno nĩguo Ngai kĩrĩa gĩatũma hutio nĩ thwiti ti ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ tondũ kũrĩa kĩrĩa-inĩ hĩndĩ ĩrĩa gatuka karĩa ndaigĩte andũ arĩa manjũĩ ndĩ kĩrĩa-inĩ ndagĩraga thwiti kũrĩa stage market na kamũkũnji nganengera anake ndarĩ na anake ta atano ndanengerete na karai rĩu rĩrĩa rĩothe kwĩna mathiko mathiaga kũrũria kũu makona mbeca tũgoka tũkagayana baida ũcio nĩguo ũrĩa ndarutaga hĩndĩ ĩyo koguo nguga Ngai wa muoyo akũrathime na ngiri icio ikũmi ndagwĩkĩrĩra icio niĩ ndakũhe ũthiĩ wongerere stoko na ndakũhe wĩte Nĩ mũthuri ndakaringĩke ti andũ aingĩ memenyerete kũnyita mbia ta icio mũthuri na ti launching weka ndakũnengera ngiri ikũmi ciĩ mbeũ nĩgetha athiĩ agũre stoko nene na mũthenya ũmwe o wa wiki ĩno o nĩ ndoya namba yaku nĩ ngũgũcerera nĩgetha nyone ũguo wĩkaga Ngai witũ arokũrathima. Ũka mwanake. Reke athiĩ. Niende kabla sijakupea ruhusa, umesikia? Mimi ni manabii, naweza kutabiria. Ngĩkorwo mwanake awendia thwiti araheo ngiri ikũmi ĩro ici ĩro ici na no wĩna igongona mũtikiuge kana ngwarathimwo mũtikwĩonera magegania ma Ngai Ngai atĩ ona Roici kũheo mbeca nĩ tha na hinya wake Ngai nĩ Ngai akũrathime ndirĩ na ndeto nyingĩ Roici nĩ ngwendete nĩ nyendete kũnyitĩrĩra andũ aitũ na kanitha itũ nĩ Ngai mwega gaka nĩ gatũmire rwĩmbo rwakwa rwa kerĩ nĩ gatũmire nyume gũkũ thiĩ Mombatha tu nĩgetha thiĩ ngaingĩre video-inĩ ya rwĩmbo rwakwa tondũ kanjĩrire Karangũ no nyende ũke tu ũingĩre rwĩmbo-inĩ rwakwa na ningĩmwĩra ndikwenda ũndũ ũngĩ na ndikwenda ũndĩhĩre nĩ ngũka nĩgetha tu ngũ-support tondũ bata witũ mũnene ti kũraga cioneki nĩ gũtũma cikũre na tondũ na inyuĩ harĩ no Ngai no aramwambararia harĩ kũrĩa Ngai aragũtwara tiga gũkenaga rĩrĩa andũ maracoka kenaga rĩrĩa andũ marambarara na ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ tũrĩ aingĩ kana ituguo nĩnakũhe nyingĩ tondũ ndirĩ na nyingĩ no na icio ndakũhe ti thirĩ kaĩ ũgĩcokaga nawe ũgĩtenderia ndeto icio ndwagĩcitenderia cihana ta igũtenderũka na Karangũ wa Mũraya nĩ atũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri ikũmi ugai arathimwo arabu ngiri ikũmi itirĩ ithano Karangũ ambe ũcoke haha ũka ũka baba ũka nĩ sawa nawe ndwakĩheo nyingĩ Ngai ũheo ithano njoke kuongerere kĩndũ kĩngĩ we wagĩtiga gaka arabu ũgũthiĩ gũcĩbĩra kũ we mũthuri kau atiuma gakeno Karangũ kau nĩ kũgũrũ gĩa kũgũragwo ũka mũndũ wa Ngai ũka nĩgetha ũnjĩre ũhoro ũcio waigua nao nĩ wahĩtia Roici gaka Karangũ ona ndegũkagũra mbeca nyingĩ kagũre tu baba arabu rĩ nawe rĩ tu ũgĩtĩtio nĩ mũrũguo rĩ ũgũgĩcoka ũgĩke atĩa nawe gwa tu nĩ kwega at least ona waru nĩ ũrateng'era aca we MC nĩ ũmwe reke kagũrwo tu nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ wega githĩ tiguo kagũrwo tu we 0706 mũthuri ndũngĩongera wanyu gwakwa ti kũingĩ we no ũgakiraga we